Mamba muine. Gai, turaina ruri. Hi guys. Hi guys. Aki mamboni, tumewasalimia. Aki tunajua ni lunch na mnakula chakula. Tutigeithanio. Tigeithanie. Icio nĩ ciakwa. Ngumeraga nĩ ranji no ithuĩ tũrarĩa cia kĩroho. Ini. No amenya tutikemera atiriri. Tunakula lunch. Tũrarĩria mbe nginya mbeũ njĩthĩ nĩwe koragwo online mũno. Haya, na nĩtũkwanĩrĩra mageithie irĩu. Mwathani agocwo. Twĩ haha rĩngĩ nĩgetha tũrĩe irio cia kĩroho twĩ hamwe, tũnyitanĩre, tũhoe hamwe na mũikare mũrĩ andũ arathime. Na Ngai aratũrathimanĩrie tũrĩ hamwe ithuothe. Amen. Kamondo. Aliria rora kũrĩa ũraigua thauti ya kwekerĩria. Aya. Mwathani agocwo. Ayaroreri YouTube nĩngwenda kũmũgeithia mwathani akumio mũno. Nĩrĩra. Okay. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Charles Kamondo, kũhonoka na gũtũrwo na mũthenya wa ũmũthĩ no nginya twaranĩrie nĩgetha tũcambithie ũcio mũru shaitani na ningĩ tũrahe ciama cia Ngai na ningĩ tũthome ũndũ ũngĩ mũgeni na ningĩ twĩyũmĩrĩrie. Mwathani mũrathime mũno. Na Kamondo nĩ ũrari kahora. No kũraigua kana kwĩna maĩ. Atĩrĩrĩ, njoke wanu rĩu. Nĩ wageria. Okay. Nĩ wageithania. Rĩu rĩ. Judie. Tũkwambĩrĩria ũmũthĩ nĩ gĩthomo tũrĩ. We woka twĩ gĩthomo na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday. Tũrahu gĩthomo nĩ gũkũ. Nĩ tondũ ndũnathiĩ kanitha. Na tondũ wĩ haha live rĩ, twĩ kanitha. Na kanitha ithe ndĩambagio na kĩgoco kĩnini. Gacoka gũkahoywo, mũhunjia akaingĩra. Nĩma. Rĩu ũmũthĩ mũhunjia no araina, ahoithie na acoke ahunjie. Niĩ no niĩ ndĩraina. Ũyũ mũkũi wa kĩgoco. Tũthiĩ. Aya. Ati ngano ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Imanueli mukĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nĩnguonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu ũrogocwo mukĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen. Judie njũĩ tũtongorie na mahoya. Nĩma, reke tũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩtũhete ihinda rĩrĩ. Wega waku Ngai nĩ ũtũiganĩte ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩkĩo twĩna itũmi nyingĩ cia gũgũcokeria ngatho kuona nĩ ũtuĩkĩte mwĩhokeku. Kũgĩe nduma ũtuĩkĩte ũtheri witũ, kũgĩe na mĩambato Jehova nĩwe ũtũnyitaga na ũgatũma kũgĩe na mĩikũrũko. Gũkĩrĩ ũguo nĩ twacokia ngatho na nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ waheana nĩgetha twarie kiugo gĩaku, nĩ twarĩneana mbere-inĩ yaku, twarie kiugo gĩaku ta ũrĩa wendi waku ũtariĩ, tũhoyo ta ũrĩa we wendete na twĩke kũringana na ũrĩa kiugo gĩaku kĩrauga. Na nĩ ũndũ wa wehokeku waku na tha ciaku nyingĩ tũtongorie na Roho Mũtheru nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku. Nĩ ũndũ wa kwenda gwaku na kwa mũrũguo Jesũ tũrahana tũcokie ngatho. Amen. Very good. Twena by the way Judie wĩ mũini before tũingĩrĩte kiugo-inĩ ndũhutie kĩmwe na kĩbungo kĩmwe na Kamondo hutie kĩbungo kĩmwe nĩgetha andũ aya marerorera rĩ mũmenye mũrĩo-inĩ. Ndathiĩ kwaria ndirona ciugo nĩ kũrĩkie kũmenya wega atĩ mũndũ wĩrĩrio rĩgĩte-inĩ ũtuĩkĩte mũnjarĩrĩria wĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hamwe na niĩ no gatuĩka mũndũ wĩrĩri nĩ ũhotanĩire Ngai no kandua thahabu.
Amen. Kamondo. Ureira niki we tondondore. Ate tondondore nagari jaga. Anguru wenamo, namoko wenamo. Nakedo kia fata ne moyo waku. Nakedo kia fata mono ne moyo waku. Kenera gai we na magoro. Nadokana leosio wena turupa. Nadokana leosio orena pajero. Kenera gai we wena magoro. Wow, thank you so much. Good, Judie. Tukaba tohujerio newe. Soka tuigira kwe dugata yanga. Yaleto Apostle Kamondo. Apostle Kamondo. Okay. Wow. Good. Haya, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩega Ngai aheanĩte nĩgetha tũigue kiugo gĩake, na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ rĩ, nĩ tondũ wa gũkinyĩrĩra ngeuria mahinda-inĩ maya tondũ nĩ gũikara ũguo gwaikara rĩ, kana tondũ nĩ kũhanĩte ũguo kũhana rĩ, Ngai arĩ o kuo. Na rĩrĩa ngĩire na message ĩno kana ndĩragĩire na message ĩno rĩ, ndĩrarĩkirie kũmenya atĩ Ngai nĩ Ngai wa mahinda mothe. Amen barothi. Ũmenye tũhunjagia ithuothe. Amen. Ngai nĩ Ngai wa mahinda mothe. Ndĩrageria kuga ũhoro wa atĩ Ngai nĩ Ngai rĩrĩa gũtarĩ na rĩrĩa kũrĩ. Rĩrĩa kwĩ magetha na hĩndĩ ĩrĩa kũrahandwo. Rĩrĩa kũratuĩka kwĩna mũrimũ na hĩndĩ ĩrĩa gũkuĩtwo. Ona rĩrĩ twĩ muoyo rĩ, Ngai no Ngai. Ihinda-inĩ rĩrĩ gwekĩkire ũguo ĩ. Gwekĩkire ũguo ĩ. Ndĩrenda gũthoma ibuku rĩa Luka 1 kuma 10 na Luka 1 thome kuma mũhari wa 8 nginya 14. Ngĩthoma na njĩra nguhĩ na njuge atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ Zakaria nĩ akorirwo akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ya ituanĩra rĩake rĩakinya kũringana na ũrĩa athĩnjĩri Ngai mamenyerete gwĩkaga na gwacokwo na gwacukwo sorry niĩ Gĩkũyũ rĩmwe nĩ kĩrahĩngĩca no hatirĩ na thĩna no tũgũthoma nĩwe ũmenyerete gũthomera. Haya atĩ no ihinda rĩa gũcukwo mĩtĩ. Haya gũgĩtuĩka atĩ nĩwe wa gũtonya hekarũ-inĩ ya Mwathani thĩinĩ amu nĩwe wacinaga ũhumba, nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe nĩkĩahoyaga Ngai nĩkĩahoyaga kĩrũgamĩte nja o thaa ĩyo ya gũcina ihumba. Haya 11 rauga nake Zakaria akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani. Haha nĩho ngwendaga mũno. Zakaria akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani akimwona arũgamĩte mwena-inĩ wa ũrĩo wa kĩgongona kĩrĩa gĩacinagĩrwo ũhumba. Nake Zakaria amuona akĩmaka akĩigua guoya. 13 kauga nowe mũraika wa Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra Zakaria tondũ gũthaithana gwaku nĩ kũiguĩtwo, nake mũtumia waku Elizabeth nĩ egũciara kahĩĩ nĩ egũciara kahĩĩ nawe nĩ ũgagatua Johana. Haya ndakinya 13 thoma Luka 1 mũhari wa 8 nginya 13. Njoke ndũgethiĩ harĩa mũhari wa 30 irauga atĩrĩrĩ, nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mariamu tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo nĩ ũkũiyũrwo nĩ wega wa Ngai, na atĩrĩ nĩ ũkũgĩa ihu na ũciare kahĩĩ nako nĩ ũgagatua Jesu. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma nyambe thome ũhoro wa Zakaria njoke thome ũhoro wa Mariamu kamũria-inĩ kamwe rĩ, nĩ atĩ ũngĩthoma Luka ũthome ũrũmĩrĩirie kuma hau kĩambĩrĩria Luka 1 ũthiĩte nginya mũhari wa 30 nĩ ũkuona karũgano karaihu, no nĩ tondũ mathaa marĩa tũhetwo ti mathaa maingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, ndageria gũsummarize nĩgetha we mwĩroreri wakwa, nĩgetha we ũrathikĩrĩria ũthiĩ wĩthomere. No nĩ ndĩrenda kwarĩria ngoro ya mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndĩrenda kwarĩria ngoro ya mũthuri mũkũrũ, njarĩrie ngoro ya mũtumia mũkũrũ, njarĩrie ngoro ya mwanake mũnini, njarĩrie ngoro ya mũirĩtu mũnini, ona njarĩrie mũndũ ũterĩgĩrĩire
twetereire ni tondu kirikaniro kiratwira atiriri ati Zakaria ni athaithite Ngai na akamuthaitha ihinda iraihu na nikio kiratuma muraika mwire atiriri ati Zakaria tiga gwitigira ni gukorwo guthaithana gwaku ni kuiguitwo kionereria kiiganu kiati Zakaria ni athaithite Ngai na thaithire iguru rigie mwana no tacuthiriria wona muraika akimwira atiriri ati guthaithana gwaku ni kwaiguo mutumia waku ni ekugia mwana mutumia waku ni ekugia kahi kuri uguo ri muthuri uyu kuronaniriria ona ari ndungata ya Ngai ri ni ari na wonje wari ho kuona ati ni atungataga Ngai no ndari na mwana koguo no ukorwo gitungata Ngai na bado ukorwo nyihanyiheirwo koguo bado no ukorwo hoete no ukorwo nyihanyiheirwo ndenda kwariria mundu ndimwire atiriri ati muthenya wa Zakaria ni wakeire ari mihango-ini yake ya oro muthenya ya gucina uhumbari ni tondu ni athuretwo tuike muthinjiri Ngai ri muthenya wake ni wakeire akirwo atiriri ni muraika guthaithana gwaku ni kuiguitwo na riu mutumia waku ni ekugia mwana na ni ekugia kahi no riri kirikaniro ni kirangegia kuona ati ndinathie basi kundu kuraihu ninge muraika uria kiumirira kairitu kanini gegwitwo Mariamu na riria mumirire ri akimwira atiriri Mariamu tiga gwitigira ni tondu riri wega wa Ngai ni ukugia iguru riaku hindi iria wega wa Ngai wagia iguru ria mundu ri maundu ni macenjagia gutiramakania miaka iria Mariamu ari nayo gutiramakania miaka iria wewe nayo no wega wa Ngai wagia iguru riaku ri maundu ni macenjagia Zakaria erirwo guthaithana gwake ni kuigitwo riu ndiramenya we uthaithanite nginya ha amen ndiramenya we uthaithanite nginya ha kuona Zakaria riria athaithanite ri ni korona ni athaithanite ihinda iraihu no muthenya ni wakeire muraika wa Ngai agioka akimumirira akimwira guthaithana gwaku ni kuiguitwo naguo rucini rwa umuthi ndirera kwira mundu atiriri ati guthaithana gwaku ni kuiguitwo ndenda kwariria ngoro ya mundu ngwire atiriri ati guthaithana gwaku ni kuiguitwo gutiramakania ni ihinda rigana riikarite ni tondu Zakaria ni aroranie ni kwari na gitina kiihinda no muraika akimwira tiga gwitigira ni tondu guthaithana gwaku ni kwaiguo nawe utathaithanite kiria gigwikika ni riri wega wa Ngai wagia iguru ria mundu ri toria wagiire iguru ria Mariamu ri agituika wa kugia na ihu koguo wega wa Ngai wagia iguru riaku ri maundu ni macenjagia ona itekwirigireire ri wega wa Ngai wagia iguru riakwa ri maundu no nginya maricenjia no itekwirigireire ri wega wa Ngai wagia iguru riakwa ri maundu no nginya marigaruruka gutirakimaka ni ihinda riri kana ni wirigireire no wega wa Ngai urogia iguru riaku ni tondu wagia iguru riaku wega wa Ngai wagia iguru riaku Barothi maundu no maricenjia wega wa Ngai wagia iguru riaku Kamondo maundu no maricenjia Mariamu ndetereire ari mihango-ini yake ya oro muthenya koguo ni hari ihoya ingienda mwiroreri wakwa hoe ati wega wa Ngai ugie iguru riaku nawe uthaithanite ihoya riaku riro iguo ihinda riri twetereire o uria kurikara ona korwo maundu ni mahanite matamaharaganite ndenda wega wa Ngai ugie iguru ria mundu toria wagiire iguru ria kairitu gathirange toria wagiire iguru ria kairitu gaterigireire ihu ihinda riria riri ati Ngai akuheaga beyond your expectation because he's still God no Ngai kuri na gutari mundu hoete na atahoete wega wa Ngai urogia iguru riaku nakio kirikaniro gitwiraga atiriri ati Mariamu no gwitikietikirie ni undu tu wa gwitikia gwake muiritu ucio agituika wa kwigira ihu nderigireire ihu ihinda-ini riu nawe ni njui no wage gukorwo wirigireire no Ngai arokugegia Ngai arotuma wonekane ringi Ngai arotuma urugame ringi Ngai arotuma utuike wa kuonekana wi mundu kuri Ngai arogucokeria hinya waku Ngai arotuma ugie ihu riu Ngai arotuma wigwatire kiu wiriragiria
ngai arotuma witongere nĩ tondũ wega wa ngai wĩ igũrũ rĩaku Kamondo nĩ tũgũtonga amen ona kwĩna corona tũraikara wega ndauga atĩrĩrĩ ngai nĩ ngai wa mahinda mothe God is God of all seasons rĩrĩa kũrahandwo rĩrĩa kũragethwo rĩrĩa kũratuĩka gũtirĩ ona kwagĩa nduma ngai ndonaga nduma ona kũngĩtuĩka gũtirĩ ona kũngĩhana gũikaire atĩa ngai nĩ ngai wa mahinda mothe rĩu ndirenda kũmenya situation yaku ĩikarĩte atĩa tondũ ona Mariamu nderĩgĩrĩire nĩguo Mariamu materĩgĩrĩire ũndũ ta ũcio no nĩ tondũ wa wĩhokeku wa ngai rĩrĩa wega wa ngai wagĩa igũrũ rĩa mũndũ maũndũ no nginya marĩcenjia wega wa ngai ndũkũgĩa igũrũ rĩaku Kamondo maũndũ matigare oro ũguo aca matingĩtigara oro ũrĩa mararĩ mũndũ agĩa na wega wa ngai igũrũ rĩake maũndũ no nginya marĩgarũrũka koguo mwĩroreri wakwa wĩrathikĩrĩria wega wa ngai nĩ ũgĩa igũrũ rĩaku nawe ũtuĩke wa gwĩtĩkia maũndũ macenjie amen thank mũno kũrĩ wĩ ũratũrora gũkũ Facebook ndona makiuga amen ngĩmakoiga yes we wĩ Facebook live tũkũrĩa gwa barũthi wa thayũ na no tag mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũkwenda gũtaga hau na tondũ thimũ yaku Judie ndĩ live mũndũ no agũtag tagi hau na Judie Jo na ũrĩa ũngĩ wothe ũkwenda arũmĩrĩre kĩhunjio gĩkĩ yes twĩ YouTube live kwetukĩra barũthi wa thayũ channel na ngwĩhoka harĩa kĩndũ kũgunĩka nakĩo tũtingĩũka haha ume tũhũ tumire kũraihu na nĩkĩo twacererwo nĩ tũtingiuma kũu guothe tũke haha ume ũtheri wow wega wa ngai nĩ igũrũ rĩa mũndũ ngenaga nĩ Zakaria atĩ nĩ kuonania nĩ ahoete no ihinda rĩa ngai rĩakinya nĩ atuĩkira wa kwĩrwo mahoya maku nĩ maiguĩtwo mahoya maku maroiguo ngai aroigua ihoya rĩaku na ũyũ ũterĩgĩrĩire nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩa tũrathimwo wĩtĩkio waku ũkinyĩte ha matigathanganie ta Zakaria matigathanganie by the way tondũ no wonio kĩũndũ he kĩũndũ ũngĩonio ũngĩthangania wone atĩrĩrĩ ũkũringana na ũguo ndĩrerĩrwo ndirona ta ningĩgĩa ũguo atĩrĩrĩ kwĩna corona ũcoke ngai ũnjĩre nĩ ngũrathimwo na ndĩmũbute wĩra ngũrathimwo atĩa no ngai njugire atĩrĩrĩ ndĩrenda ngai atuĩke ngai waku ihinda rĩothe makũrogĩa na makagio nĩ huhokanio niona ndĩrauga kũrwaga kũroikara niĩ ndiramaka nĩ tondũ ngai wakwa nĩ wa mahinda mothe tondũ nĩoĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩgakinya ngai nĩoĩ ihinda rĩu ũrĩ nĩ rĩgakinya ngai nĩoĩ nĩ ũkahinyĩrĩrĩka ngai nĩoĩ nĩ ũkarwara no tondũ no ngai o ũrĩa ũnjĩrĩire gũgatũrania naniĩ ihinda-inĩ rĩa ũru na ihinda-inĩ rĩa wega arotuĩka ngai waku agĩtuĩka ngai wa Zakaria ihinda-inĩ rĩa ũkũrũ wake na agĩtuĩka ngai wa kairĩtu kanini gegwĩtwo Mariamu koguo ndĩrenda kwarĩria mũthuri mũkũrũ mũtumia mũkũrũ kairĩtu kanini ona kau kararĩkirie cukuru ona tũu twĩ cukuru ndĩme ngai nĩ ngai wa ihinda rĩothe amen ngai wa ihinda rĩngĩ ngai wa ihinda rĩngĩ ndamakagio nĩ huhokanio ta ici ciĩko ndamakagio na kwaritũha ndakoragwo atĩ atekũmenya nĩ gũkũritũha ũguo gũtirĩ ũndũ umumaga na thutha gũtirĩ ũndũ umumĩte na thutha na nĩoĩ na nĩaroĩ nginya ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ nĩ tũgakorwo tũkĩaranĩria nawe nĩ arakorwo akĩmenya atĩrĩrĩ atĩ ngoro yaku nĩ ĩrabatara kũrĩa irio iria cimĩagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ ndaharagĩrĩria irio hĩndĩ yarĩ ĩtakinyĩte aca ngai ndaraga metha hatarĩ na arĩi no nginya kũgĩe na we ũrerorera no nginya kũgĩe na we ũrĩtwo nĩ hinya nĩkĩo gĩtũmĩte ngai are metha yake nĩgetha ũtuĩke wa kũrĩa na kwĩnyuĩra na kũhũna na gwĩkinyanĩra o ũrĩa ngai endete ũguo ndokaga atĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũru wĩkĩkĩte ndokaga nĩ ũgũbutwo wĩra nĩgetha oke akũhe ũngĩ eonanie nĩ okaga ngenagio nĩ ngai hĩndĩ ĩrĩa ndungata yake ĩgwĩtwo Elija ngai nĩonete atĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ atuĩke nĩ arethwo nĩ Jezebel na ngai agĩtũma na tondũ Elija nĩ arĩtie ũhoro wa ng'aragu kũndũ kũu rĩ ũguo kwarĩ na ng'aragu no nĩ ngenagĩra ngai nĩ ũndũ ũmwe atĩ nĩ amenyaga hena karũĩ kanini gatigarĩrĩire atĩ ndungata yake ĩngĩthiĩ yĩhithe hau na yehitha hau rĩ nĩ ĩrĩnyuaga maĩ na nĩ arĩmũtũmanagĩra nyama koguo rĩ onawe ngai nĩoĩ wĩhitho waku na nĩoĩ harĩa angĩkũhitha ũrĩage no nyuage
ona kwina corona ona kwina maria marikuo ona kwina mirimo ona kundu kwahana ta kwainamana Ngai nioe haria uririagira no kanira. Amen. Thank you muno Wanjiku ke mukando na uiga amen na Sara maine guku. Samige keno thengio kuri Masi Kingly mundu gwitwo Jane Njoroge thengio ayothe marathie moigite amen maraturumirira biu ona mundu gwitwo Tekla Wacera thengio na mucia video no group ini iria ciothe ungihota run watch party na ni manitangi thimo yaku twamitiga handu tugicaria venue na tuona handu hathaka muno guci ni urona background uria ithaka tugagicokeria mwirutiri uyu werutira gutuhe venue no aretwo La Cascada Miguela Hotel. Miguela. Ni kundu kwega ni kundu guthaka. By the way ni ndona nginya uhoro uyu wa uyu wa corona ni mahotete ku maintain. Ni. Ndio natwa nginya hala tu sanitize tu. Na tu make sure tu na mask. Iga tukiingira. Na masoka matuonia uria tuikarite ku na distance. Koguo nawe waigua ni urenda kuria. Ni haha rwaka. Atiga kwetherera. Jimmy Wajara Miguela na yo wife mageithike muno. So kata ciao Ngai amarathime muno ni gutuhe handu ha kuhunjiria kiugo korwo tutiona tutinona handu ri tu tungiathie barabara gatagati turugamie ngari ni hego kinyita handu tukoria tiriri ni nako no Ngai ni oi gutumana na ni oi kuhe andu ake haria hamagiriire kuringana na wendi wake koguo ri ona ni kambuni kana mukawa ucio ni twagucokeria neguo. Thank you so much. Wow, good. Niguo ciria tukuingira he ithe witu mundu gwitwo ndungata eno ya Ngai ndu menagiririe microphone neguo microphone uyu ri haha ciria nginya ati aturia tegera tukundu kuraihu no agere hau ndio batane kiugo kiugo kiro kwa microphone wega kana ki tondu no ikiro microphone kiugo kiage kaiganaga tuanda kazi haya yes mwathani agoco mwiroreri witu nindakugeithia ro ringi na ningwenda tuthome ibuku riho ritagwo ibuku ria Thaburi igana ria 21 Thaburi 121 imwe nginya 8 nigetha tuone twihokete u na tuone kwihoka Ngai faida yaku ito no ihoke mundu na ringi uigue ni akihuruka kana ona hihi ni agugutaithia muno kana hihi aericokuo tondu mundu ni muno ehoka Ngai reke tuigue uria ugugithi ni urenda guthoma riu ni ndenda uthome tondu ukiri munini riu reke thome thoma okay gutira maitho makwa ndorererie irima-ini uteithio wakwa ungiuma naku uteithio wakwa ri umaga kwi Jehova o uria wombire iguru na thi we ndari hindi angireka kuguru gwakwa gutiruke ucio mumenyereri waku ndari hingo angicunga mumenyereri wa Isiraeli ri ndari hingo angicunga kana ahitwo ni toro Jehova niwe mukumenyereri Jehova ri nikigunyi hari we mwena waku wa urio muthenya wedange muthenya ndungi ringikane riua kana utuko uringike ni mweri oru othe ni Jehova uriku rigagira moyo waku ni ari umenyagirira ukiumagara ugithie na ugicoka na mucii Jehova niwe kumenyagirira kuma riu nginya tene na tene amen mina wow riu ri mwiroreri witu ndenda twarie uhoro wa kiugo giki kahinda-ini gaka kuhiuhite muno kuri aria marona hi ni kuhiuhite ndirenda gugutunyukithia kiugo kiu kia ni kuhiuhite ngwire ni kwagirite muno tondu kuraringana na wihokete ni kwenda kuheana karugano kamwe nigetha unyite wega ati hindi imwe ni kwari na mundu umwe wari ndereba wa meri na akiumagara na agithie bururi wa kuraya na hindi iria athire bururi wa kuraya
meri igithuka na gĩikara kahinda ka mĩaka mĩingĩ we atari arona mũndũ ũngĩthondeka meri ĩno tondũ o ũrĩa woka kũmĩthondeka gwatuĩkaga nyamũ ĩno niĩ nĩ ndaremwo gũgĩtuĩka nĩ kũrĩ na mũthuri kana kamũthee kũringana na ũrĩa andũ metaga mũndũ hihi kũringana na traditional kana no kũrũ na kũmũnyarara nĩ kũrĩ na kamũthuri keho gathondekaga meri ici tene na no nyende goke karore nyamũ ĩno na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio etirwo kamũthee rĩu gagĩtwo kamũthee kau hĩndĩ ĩrĩa getirwo nĩ gokire na oka okire na indo pick-up ng'ima tondũ yaremete andũ aingĩ na yaremete kĩhinda kĩnene kũringana na ũrĩa gwakĩrĩ mũthuri ũcio athiũrũrũka meri ĩyo amĩrora arutire o nyundo thĩinĩ wa pick-up akĩra mũndũ ũcio kana ndereba ũcio wa meri kĩrurumia nyamũ agĩkĩmĩringa rita rĩa mbere ko rurumia rĩa kerĩ agĩkĩmĩgambia nĩko rĩa gatatũ ka nyamũ ĩkĩagĩra yagĩra nĩakĩrirwo etie mbeca na nĩetirie mbeca ciarĩ nyingĩ mũno etirie mbeca ndora mbeca nyingĩ mũno akĩũrio nĩ ndereba ũyũ wa meri atĩrĩrĩ rĩu werĩ wetia mbeca nyingĩ ũũ na ona gũtirĩ ũndũ weka no kanyundo tu na waruta wa twaringo maita matatũ akĩmũria ũtũrĩte mĩaka igana ndũngĩhotire kũringa ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ na rĩu niĩ ona ndirakũrĩhia atĩ gũthondeka tondũ ũranjĩra atĩ ndinathondeka niĩ ndakũrĩhia kũmenya harĩa hagũthagwo mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩna Ngai wĩna indo ciothe tondũ arakwĩra atĩ ũteithio waku harĩa ũngiuma ũguo we nĩ ũĩ harĩa ũgũthaga haleluya haleluya amen koguo wĩna Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtirũka yani nĩ kĩgunyi harĩ we ndenda gũkwĩra we wĩ mũhotani kũraringana wĩhokete andũ anyu wĩhokete kĩrĩa wĩnakĩo no ehoka Ngai ũndũ yakwĩrĩra ũhoro wake nĩ ũgũtuĩka wa kũhotana ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka disappointed ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka nyamũ ĩyo disappointed rĩu nĩ ngwenda tũcoke tũthiĩ handũ hangĩ tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Thimo 18 mweri wa 21 Psalms Proverbs. Thimo. Thimo. Thaburi nĩ tumire ntoima thaburi. Ĩtumire. Proverbs. 18. Tigũikara mũno mwĩroreri witũ. Tatĩ 18 mũhari wa 21. Ĩraria ũhoro wa rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ. Okay. Rũrĩmĩ. Thimo 18 mũhari wa 21. Rũrĩmĩ rwĩna hinya wakwĩra wathĩrĩra mwene muoyo ona gĩkuũ nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo cokera hau mũndũ witũ cokera hau ngete ya Ngai nĩgetha andũ manyite wega rũrĩmĩ rwĩna hinya wathĩrĩra mwene muoyo ona gĩkuũ nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo rũrĩmĩ rĩu rĩu ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ andũ arĩa makumagia failure mũno tondũ o maraikara na COVID arĩa makumagia kũhotwo handũ ha marona igũrũ rĩu tuoka haha rũrĩmĩ-inĩ atĩ rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩria mwene muoyo gĩkuũ rwĩna hinya wa gwathĩrĩria yani ũrĩa we wĩĩtĩkĩtie kũrĩa andũ moigaga atĩrĩrĩ kagũrũ gakwa karurumũkaga hĩndĩ ya mũrimũ wakwa atĩ arthritis gakwa rĩ andũ nĩ megwatĩire mĩrimũ yao atĩ
ati riu we uri riu we wihuthie kana guikaraga kuringana na uria we yonaga we ati mweri wenana niguo futagwo wira kuria guothe ndanandikwo kwiha mundu wetereire ati afutwo wira one ndenda atiriri gikuona muoyo ciero rime-ini rwaku ario hotani ariria kimurimu kiu gikugiaga ariria githina kiu gikugiaga ariria kubutwo kuona wabutwo wina ungi mwega ugwetereire wina ungi mwega ukiri muoyo maandiko maiga kaba muruthi wi muoyo gukira ngui huruku aimini ngui iguite wi muoyo wi wa bata muno mundu muku ucio wake ni muthiru ungienda gutuika success wimenyerie yo no ngenda gutuika nyamu ira tu success successful wimenyerie uficaga undu niguo tiga kurira thina ukore tiwe wina nja yaguo no Ngai ena nja yaguo kuraringana na wina u tira maitho riu ri ngwenda tugithie ndenda andu akwa manyite uhoro wega to makenjoyo na kuina manyite uhoro wega nigetha mamenye hari undu ungi ui hari undu ungi njui matoi uria Ngai ui uria Ngai ui okay ni Isaia 42 Isaia 42 Isaia na gikuyu ni we no Isaia ikatomwite oya okay Isaia 42 16 yes 16 now atumumu na watu mumu nacokera now atumumu dema rio ngene ninga guthomera maima tondu niwe uthomagira orera tomora ni undu wa kumenya guthomera na watu mumu ndimagerie njira iria matoi ona ndimatongorie tucira turia matahuthiire kugera tucira turia matamenyerete tuge matamenyerete kumenya kugera nayo nduma iria imatumanĩire ndimigarure ituĩke ũtheri o kũu mbere yao na ndimigarure na ndimarũngarie kũndũ kũrĩa kuogomu maũndũ macio nĩmo ngameka na nditigithĩrie na nditigithĩrie oi nĩ ũguo nĩ 16 yathira no tũrathi andũ okay nĩ sawa rĩu point ĩ hau tacokera ũhoro ũcio cokera o kahora o ũguo woka ũguo ndoka nao arĩa atumumu ndimagerie njĩra-inĩ ĩrĩa matoi ona ndimatongorie tũcĩra tũrĩa matahũthĩire kũgera rĩu rũgamirwo hau nigetha njarie na mũthikĩrĩria mwĩroreri witũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũtumumanio to gũkũ kwa maitho he handũ hanginya wabutwo wĩra ũgatumumanĩrwo ona wĩna maitho wĩna maitho ũgatumumanĩrwo nĩ njĩra ũkarigwo ũgwĩka atĩa mwathani araiga atĩrĩrĩ kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ nao arĩa atumumu ndĩmagererie njĩra ĩrĩa matamenyerete kũgera no gũkorwo kũbutwo gwaku kwĩna kwandĩkwo kũngĩ kwega kwĩna mbeca nyingĩ no ndũkariganĩrwo ũrĩa tugire wehoka Ngai watira maitho na igũrũ wamenya harĩa hagũthagwo waumbũrĩra gĩthĩna kĩu gĩkũgiaga na rũrĩmĩ
na rurimi ruru rwaku rurimi rwagia maciaro mena umithio maciaro ma uhotani ndio mena umithio barothi kondi imira gwitu njugi atiriri nie ndikoina ati anga tondu ndiona ngakiri ingire haha nima ndingitaithĩtie hihi mũndũ hihi ndanagĩteithia ndingĩrateithia ũyũ ũthikĩrĩirie haha ĩtũ to nginya ũkorwo na mbeca tondũ wĩna mwene cio rĩ wĩna cio nĩguo rĩu rĩ nĩngwĩra mwĩroreri Ngai amũrathime mũno na akurũrĩrĩre hau na anyite ciugo icio atĩ Mwathani nĩ akũmũgereria tũcĩra tũrĩa atamenyerete kũgera Ngai akũrathime mũno nayo nduma ĩrĩa ĩmatumanĩire ndĩmĩgarũre ĩtuĩke ũtheri kũu mbere yao taigua leo nduma ĩrĩa ĩgũtumumanĩire ũtumumuto maitho rĩngĩ kũrĩ mũndũ wanatumumanĩrwo tondũ rĩngĩ nĩaingatirwo nĩahingĩirwo nyũmba na kũhingĩrwo nyũmba rĩ gũtingĩgirio kagĩa na nyũmba ũtingĩgirio waikara yaku ũtingĩgirio ũkahona na wĩine Ngai ũcio ũhonanagia tondũ niĩ nĩnjugaga atĩ he kũrĩa Ngai andutĩte he ndĩ ndanakorwo ndĩ mũndũ wa kũnyua ndawa ũtukũ na mũthenya ũmũthĩ ũyũ nyinaga ũhotani ũguo we ũracinyua ũtukũ na mũthenya niĩ ndĩracinyua ũtukũ na mũthenya na ndatĩrĩrie nĩ kũrwara rĩu rĩ akĩngere atĩ niĩ mwenyewe ndĩmũgererie gacĩra tondũ by the way niĩ ndingĩakomire itameretie ndawa na ndakoma itameretie ndawa no nginya ingĩrwara gũkomagwo atĩa mũndũ gũgakia mũndũ ũtanyuĩte ndawa na kwĩ mũndũ ũratũrorera nĩ aranyua ũtukũ na mũthenya rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩakũmũgereria gacĩra gakwaga kũnyua njĩra ĩyo ĩtumumanĩte we ngwenda gũkwĩra ũũ Mwathani nĩagũgwĩkĩra ũndũ mwerũ thĩinĩ wanyu Mwathani nĩagũkwambararia we ũrwarĩte Ngai witũ ena hinya tondũ ũhoti wake nĩ mũnene we ũthĩnĩkĩte Mwathani ena indo nyingĩ mũno Mwathani nĩ mũtongu mũno ikũmbĩ rĩake ga nĩ rĩihũru ũrabatara gwĩtia atĩrĩrĩ ndwĩtie arakiugwo nena ndegwa 1,000 kĩrĩma-inĩ anyita ĩmwe nĩ ũndũ waku we mwĩroreri amĩendi mũndũ akuithio mũrigo akuithie mũrigo anengerane mũrigo nĩ ũndũ waku agũture nginya ũikare ta ũrĩa we nginya makĩria ma ũrĩa we mũndũ ũrĩa waikarĩte mũromo-inĩ wa hekarũ baithe wĩrĩ gũtuĩkaga aikarĩte kĩhingo-inĩ gĩthaka nyambe ngũhe ũhoro mwĩroreri witũ hamwe nawe atĩ aikarĩte kĩhingo-inĩ gĩthaka waigua atũraga ahũthagĩrwo mbeca no nĩwona ũrĩa ũraikara kĩhingo-inĩ gĩthaka we ti mũthaka ĩtondũ nĩ kĩonje ndarĩ na ũndũ wa kwendeka rĩu rĩ Mwathani agĩtũma ona gũtuĩka atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kuomĩte mũno mũthenya ũcio nĩ kuomĩte mũno nĩguo gũtuĩka no nake Petro na Johana makĩhetũka kana magĩthiĩ kũhoya kĩrĩa abataragio nĩkĩo atĩ ahotherwo Mwathani ekire makĩria ma ũrĩa mũndũ ũcio eciragia nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga makĩria ma ũrĩa ithuĩ twĩciragia na nĩkĩo ageranagia tũcĩra tũrĩa tũtamenyerete kũgera tũkeire mũndũ wa Ngai wow good nĩ gĩthaka na thengio nĩ kũhe ngoro yakwa hinya tondũ na ithuĩ nĩ tũragwo nĩ hinya barothi ngamenya ona niĩ rĩ nĩ tũkaga tũkahunjia rĩ njoete kandoria kuo mĩrũ nĩ tũragwo nĩ hinya na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩa gũtũhe hinya na kũhe ngoro citũ hinya mũno na ona nĩ njũĩ mwĩroreri wakwa kana mwĩroreri nĩ harĩ ũndũ athoma na kũrĩ ũguo nĩ tondũ wa kiugo gĩake na nĩ tondũ ũguo atũma ngoro citũ ciĩtĩkie na ciĩtĩkie atĩ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩ tũgũthiĩ mbere-inĩ yake na kũmũthaitha na kũmwambararia na kũmũcokia
gucokeria ngatho tondu already ni ekite ni ambitie gwika muturire-ini waku tondu ni witikirie nake Kamondo atwira nake ucio acũthagĩrĩria maitho make amaroragia na kũu Ngai arĩ atĩ nĩ amuonaga ndanatũtigĩra hau ĩyo tumumanĩirwo nĩ njĩra no egũka gũkuonia ũtheri nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩekĩte na akũgererie tũcĩra kwanza tũu ũtamenyerete kũgera tondũ rĩmwe wahota gũkorwo ũmenyerete kũgera gacĩra kamwe ũgeciria hau nĩho ũgũcemanĩria na Ngai no tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku guoko gwake gwa kũnyita gũkũgeria gacĩra karĩa Ngai we mwene oĩ atigĩrĩre maũndũ maku nĩ makinyanĩra ũguo tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya o ndagĩka nini rekei tũhoe. Mwathani nĩ twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku na mũtugi na mwagĩrĩru mahinda marĩ mothe nĩ tuonete wĩhokeku waku ũrĩ hamwe na ithuĩ ndũtũtigĩte nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ tũkwarĩtie atĩ waha ũhoro wa gũkorwo wĩ Ngai ũkoragwo wĩ Ngai mahinda-inĩ marĩ mothe ndũcenjagio nĩ mahinda ndũcenjagio nĩ ng'aragu ndũcenjagio nĩ nduma ndũcenjagio na nĩ wega ĩndĩ ũtũraga we wĩ Ngai ũtũraga wĩ Ngai tene na tene ũguo nĩguo ithuĩ tũĩ ithuĩ ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie atĩ we ũgũtũra ũrĩ Ngai witũ na ithuĩ tũgũtũra twĩ ciana ciaku ũgacoka nĩ ũndũ wa wendo waku wa magegania ũgatũhe rũtha tũgwĩtage na nĩ ũndũ wa ũguo twĩ haha tũgĩgũcokagĩria ngatho-rĩ no tũkwenda Mwathani ũgũgwĩta rĩngĩ rĩmwe kuona mbere-inĩ itũ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa makĩrĩte ngoro citũ hinya mbere-inĩ itũ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa mangĩtũma tũrwo nĩ hinya mbere-inĩ itũ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa mangĩtũma tuonekane kũnyihanyihĩrwo gwitũ no rĩrĩ Baba nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku wa magegania nĩ ũkaga ihinda-inĩ rĩrĩa andũ aku maragwĩtĩkia nĩ ũkaga ihinda-inĩ rĩrĩa andũ aku marakwĩrĩgĩra kuona nĩ ũtũhete rũtha twĩkage ũguo nĩ twagũcokeria ngatho. Mũrĩithi ũrĩ tha tacũthĩrĩria Jehova kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ ũĩ kũrĩithia na kũinũkia kũrĩ ũguo Mwathani tweneana moko-inĩ maku ithuĩ hamwe na aya maratwĩrorera we ũtuĩke mũtũrĩithia riumagarĩro ritũ twaumagara tũgathiĩ tũkamathia gũkumia twacoka na mũciĩ tũgakora thayũ kũrĩa kwĩna nduma ũkũgarũra gũtuĩke ũtheri kũrĩa gũtarĩ gũtuĩke gwa kũgĩa tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩrĩte atĩ kũrĩa kũniarĩte nĩ ũgũtũma kũgĩe na njũĩ Ngai wĩna hinya wa kũgarũrania na githĩ ndũtuĩkĩte wa gũtũthomithia na ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani kũgĩte na mũrimũ nĩ tũthiĩte na mbere na gũkwĩhoka tondũ nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ marĩa tũtaroĩ nakuo kũrĩa twanaigua mũgambo waku tũkarega kũwathĩkĩra tũteithie Mwathani nĩgetha tũiguage mũgambo waku na tũkawathĩkĩra tũiguage na tũgeka kũringana na ũrĩa we warĩtie nĩ tondũ ũguo nĩguo gũkenagia mũno nĩ wega nĩ ũndũ wa mabataro maitũ arĩa manyihanyihĩirwo mongerere arĩa matarĩ Mwathani mahe arĩa matarĩ maunĩtwo magũrũ marũngarie arĩa manyihĩtio hinya wao wa moko mongerere arĩa manyihĩirwo nĩ kũnyihĩrwo nĩ methugunda mongerere nĩ tondũ ũũgĩ na ũmenyo ciumanaga na kũrĩ we Baba tweneana moko-inĩ maku Mwathani nĩ tondũ moko-inĩ maku gũkinyanĩra nĩ ũkinyanagĩria cia kwĩhoki nĩ ũmanyitaga na guoko gwaku na ũgatigĩrĩra nĩ makinyanĩra na nĩkĩo tweneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũihũrĩte hinya na ũhoti tweneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa tũĩ no gũtũkinyie kũrĩa ũngĩenda tũkinye tweneana guoko-inĩ gwaku tũĩ Ngai nĩ ũiguaga na tondũ wĩ mwĩhokeku mũtugi mwagĩrĩru mahinda-inĩ marĩ mothe ĩko kũringana na wendi waku bendera yaku nĩ ĩrũgamĩrĩre ĩtuĩke ya gũthamaka kũu igũrũ na gũkũ thĩ reke kũmenyekane Jehova atĩ ithuĩ tũtirĩ aika mwĩroreri ndarĩ wiki arĩa megũthikĩrĩria ũhoro ũyũ Mwathani matirĩ aika nĩ mamenyekane atĩ we wĩ Ngai hamwe nao nĩ watũmire kũmenyekane nĩ kũrĩ Ngai wa Isiraeli tũma kũmenyekane nĩ kũrĩ Ngai wa mwĩroreri tũma kũmenyekane nĩ kũrĩ
ngai wa generation itu tumakumenyekana ni kuri ngai wa aria witite tumakumenyekana ni kuri ngai uria turekerete mehia tumakumenyekana ni kuri ngai uria witanaga no uria turagiria mundu kieregerero ni Jehova na ni ujiguaga na ni njui ni uraigua na ni njui ni ugutuma maundu mothe macoke uria wendi waku utarie kuona Jehova institution nyingi ni hinge mwathani ni njui Jehova wi wira-ini wa gutuma maundu macoke uria we ungienda mari urenda gutharuria meherie na mari urenda gucokia macokie tuma maundu marungiririe uria wendi waku utarie ni tondu we wi ngai makiria mothe tuhonagia na kiugo giaku tuhe gwitikia na tuhe kuhanda wega uthingu-ini waku na ni undu wa wendo waku na wa murugu Jesu ndahanda cokia ngatho. Amen, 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 amen. Na thank you so much kuri we uratwirorera ngai witu akurathime muno we wi githomo-ini gitu na ugekaigua hi ndunathia handu na hatire handu thire na waruta offering ici ni ndungata na no gwicirathime na mundu ungienda stirwo na kuhoerwo gwiciria ni wega nigetha tukorwo tumukira namba cianyu twambiririe na Judie we namba yaku ya thimu. Namba yakwa ya thimu niyo 0727 068 211 mecokera ringi 0727 068 211. Okay, Kamondo. Tuhe namba yaku. Namba yakwa ya thimu ni 0703 748 325 07 0703 748 325. Heka undu kwenda kuga tukirikia thiiri no njokeirie eroreri aitu ngatho muno na ndimere atiriri meterere mwathani mone uria ekaga tondu aria mamwetagirira ni mamuonaga no eterere mundu atire no eterera ngai natiraga amen no akinyaga ndukumathekia tutanoimagara tondu no ndimathekia tondu keheo ndakio iheo ndikio nyingi ndikioi ukwenda kunihoji atia tondu kurigana na uria uguka ndienda abe othiire no na hau ukugereire ha CS wici no thambiririe naho o CS wetagwo Mheshimiwa Mwangi Kionjuri okay uria ukwenda njuria Mheshimiwa gwakinya atia we twatiga wi mwandike wacoka wabutwo wira kwenda kugo andu aingi ni mararia na reke ngwire ona gukiaragio ro uguo ne guthiaga uguo gikaina gitari thani na riu mwetereri nake aria mugwatio na riu no nginya ninge nyambe ngakihuruke no kuhuruka ti kuga ati ndekere muritu mundu etirwo barothi no nginya ngamba kuhorera watu wikiria ati ira ni kuhitania mohitania na mutongoria wa bururi nikio wabutwo wira kana ni skando wanyitwo nayo gwenda kuga muchari onge ndakimwaga na ndige njuko cindagwo ni migathe ya itonga na ni gwenda kuga ni kuri andu macaragia uru nginya wega-ini na riu andu tacio matiagaga no ni gwenda kuga ndugu itu na muthamaki wa bururi ri oho no o kanua karia kanjitiire wira no ko kanjira Mwangi uma na riu kanjirite nyume hatiri undu ungi tondu kienjagwo uria mwene egwika atia oiga ekuga na ni ekuga ndikiri okuo okay aya riu ri no tweke abu gavana kai wathire ku reke ngwire koretwo ndikiri okuo ona ngiira gitari thani na ni no ngirorera no ndikoretwo ndikiri kiamba gia kanwe ikiamba gia kanu watwika tweherie tondu waruta wira ni wari indo cia muingi heheto ndiate tondu riu ri ndikikire igoti-ini no riu ri wagitindikwo oguo riu no menya riu siasa igithiaga oguo ugetherera kiuru nigetha utindike mundu ucio no riu kwenda ukwira riu ingikire ici ri ndingikire muohe no riu ni kwenda gukiuga ndige gutire kindu kia mundu ndite
na ndiye ona kindu kia ndiye kwanja ndiye wasiku batha ndiye ndirerete oro uguo kaora no andu aingi matiki uyu uguo ni to ria kunire rigaga andu kai witagwo atia mundu witu tondu andu aingi manaticwo muno kuria wathomeire na nginya maritwa maku wambere ngekuire ni njui thujia kwanjia giuteti cio ikiri okuo i na ti irakoma no othu riu itingĩkĩũra mũno tondũ rĩu ngĩrĩ nja no rĩu niĩ nĩngũkĩenda kuga atĩ rĩtwa rĩakwa na gĩthomo gĩakwa ta mũnyite wega haha niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ferdinand Ndũgũ Ngirigoti Waititũ na to nginya njĩtwo atakĩrĩ nginya njĩtwo rĩtwa rĩmwe to nginya nĩtwaiguithanie to nginya njĩtwo rĩtwa rĩmwe atĩ nĩgetha ngangenia andũ kũraringana atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ rĩtwa rĩu rĩ ucio atuĩtwo etagwo oro rĩu tondu no akorwo etagwo nginya rĩngĩ gavana wĩ mũthomu niĩ atĩrĩrĩ niĩ njĩkĩte nginya mbiko kũratuĩka atĩrĩrĩ he mũndũ wathomagĩra kũu ugaga wathomeire mwaka ũcio no kaĩ ndakuonire atakĩrĩ atĩrĩrĩ mũndũ akoragwo atwarĩtwo nĩ maũndũ make rĩu no akorwo atanyonire kũringana na thũire no wage mũndũ tarĩu no ũcũthĩrĩrie wone mũndũ ũrĩa ona ndinamwona ngĩhetũka kũringana na ũrĩa mũhũthania no rĩu niĩ nĩngwenda kuga wa mbere niĩ nĩ mũndũ mũthomu tondũ ndigiri yakwa ĩkĩrĩhetũkie niĩ ona maithe ndathomeire kũrĩa Kamogo athomeire ũrĩa Kamogo ndakuonire ngũkĩmenyaga na ndahithaga ekekwe onaga kũhitha niĩ wa mbere ũthiaga na maratathi ũgĩthiĩ kũrũgama gĩtĩ ngoretwo ndĩ deputy mayor ngoretwo ndĩ mũmbunge rĩu rĩrĩ ndoka ngavana na vandu tũrora rĩu gwagagĩtinde kuoguo ndathigithanio ũguo kĩũndũ kĩho tondũ rĩu ndĩ harĩ na gĩoko rĩu nĩ ũndũ wa gũthigithwo rĩu kũu nĩkĩo gwatuĩka ndirĩ mũthomu o rĩu nĩ hĩndĩ wamenya nĩ kĩambu atĩrĩrĩ seneta wa Nyĩrĩ eguo atĩrĩrĩ ndũkũratuĩka atĩ we wĩ wa kũrĩa ma-TV-inĩ tu no kuo wonekaga ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wetirwo mbarũthi ũhoro wa kuga atĩ TV-inĩ kamane ndathiĩ kũ atĩ we wĩ mũndũ wa thambutha na cai niĩ ndirĩ mũndũ wa thambutha na cai arĩa maugaga ũguo nĩ matarĩ ndege wa mbere nĩ arĩa mahũraga atĩ nĩ kũgĩa ndege na niĩ thambutha na cai thambutha cio to njũru ũngĩgĩthiĩ ũkũrie mũndũ wendagia thambutha handũ ũmũkũrie ũmũgũrĩre rĩ niĩ ndihana ta arĩa maikaragĩra itĩ cia gũthiũrũrũka atĩ wĩra wao no thambutha na kũhetũkia maũndũ matarĩ ho niĩ nyendete Nyĩrĩ ta kĩndũ kĩngĩ mũndũ wa Ngai atĩ nĩkĩ mũrorania na Wairagũ na maĩ kũrĩa Mũrang'a Wairagũ akoretwo mũndũ wa pang'ana tondũ wa mbere eihũragia takĩ nake mũikia toĩ mwehereri tondũ niĩ ndikĩrora riũa ndiakũng'ethanĩra na niĩ ndĩgĩa Mũrang'a ti mũndũ wenda atenda kũu Nairobi atĩ oke rĩu nĩwe kuga gũkũ nĩ ithuĩ tũkauga no ũgatuĩka gavana wa kaũntĩ ya Mũrang'a maĩ ma Mũrang'a mũrenda thĩ namo maĩ ma Mũrang'a rĩ rĩu kũngĩgĩkinya atĩ rĩu nĩ marĩtũthigithaga no tũmahorie na gũtirĩ kũndũ tũngĩtwarwo tondũ kaũntĩ ya Mũrang'a kũrĩa no gwĩthamba methambaga nao kũrĩa Nairobi nĩ gwĩthamba methambaga namo arĩa angĩ magĩthambĩraga na ithuĩ gũkũ no gũthĩnĩka kaũntĩ ya Mũrang'a nĩ ndegaga ũguo na nĩkĩo njuga maũndũ ma Mũrang'a tũrorerwo na njĩra ĩgwete na ndũgamaga na Wanjikũ kĩenda gori DP William Ruto nĩ kĩhũrirwo ũguo unajua nani kuna watu wa polojo na watu wa Vunja lakini hii ni mochi kidogo lakini unajua sasa jikoni lazima ikuwe na hii mochi kidogo hivi lakini unamwaga machozi alafu unaenda hivyo tu lakini hakuna ingine tutaendelea tu hivyo okay Kamondo tũrĩkĩria hau nĩguo no nĩ ũngĩkĩmaringithĩria hihi rwĩmbo rũmwe tũkiumagara no ambĩrĩrie hihi na igĩrĩ cia ndumeni kũtukania ũthiĩ tũrĩkĩtie na ciaku Egithe wendo wa mũndũ akinyanĩra thĩinĩ wa ngoro yake egithe rwĩmbo rwa thĩna rwariganĩra mũndũ anje kũina ũtugi na wega mũingĩ ũrĩa Ngai amũkinyĩrĩirie ti itherũ ihinda rĩa Ngai norĩo rĩ cama
Tihinyana tio tiwa kuginye tiaginya uginyete tiwendora tada na igwero tha ningeiga koro itareiria ingiugane hinya wa kwandaria maheni mundeithia munya maruri ngai urogoco neyo magiriria na cugiria ciaririo ni Jusufu wa tene imwe turagia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩkĩ kĩmĩtũragia na mũndũ nĩ wa methaia na wĩhokeku wa Ngai ũtũraga wĩ mũrũmu ng'oria mahotanaga atĩa na mũndũ wa methaia rĩmwe rĩrĩa Jesũ onire mũtino wĩ hakuhĩ iria arutwo mahoe matikagwe magerio-inĩ itherũko nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩaga Mwathani rĩgũkũ thĩ ĩno rũgama wega thĩinĩ wa Jesũ ũmenyithie andũ othe ũndũ ũmwe noguo ũtarĩ ũira tũraga nduma-inĩ nakĩo ũrĩa ũregete nĩetereirwo nĩ mwaki gwakama mũnabii ũmwe akĩmwĩra nĩngũkũrũmĩrĩra nake Jesũ witũ akĩmwĩra nyoni-inĩ itara marĩ na marĩ nĩũkaga muoyo wetigĩra makania cia thĩna kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo wona wetigĩra ndũngĩona thayũ wĩ gũkũ thĩ wona Mwathani ndawonire gũtoria ndũkora thayũ ũhoro nĩ muona Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana ndũma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria ithĩrire Iburahĩmu na wona wathiĩ kwa Jesũ wona wathiĩ mũthuri ũyũ wona wathiĩ kwa Jesũ nĩ woranwo na waing'a ũgatigana ũkora wona wathiĩ kwa Jesũ nĩ woranwo na waing'a nĩagarũrĩte mũtũrĩre wakwa Jesũ nĩ Mwathani akaruta mĩnyororo ya caitani. Wow. Jesũ nĩ Mwathani na nokĩo niĩ ndĩraina ndĩna gĩkeno Jesũ nĩ ũkĩnyũmba Mwathani nĩ woĩ ndĩgĩtũmi gũtirĩ ndĩ ũkĩnyũmba guoya atĩ ndirĩ bata ũkĩnyũmba Mwathani nĩ woĩ ndĩgĩtũmi gũtirĩ ndĩ ũkĩnyũmba guoya atĩ ndirĩ bata hinya wanake nĩ ũgemu wao niĩ nĩ njũĩ gĩkaiga wega ũgemu wa thuri nĩ mũtwe ũi wao ũihũire mbuĩ reke wĩthĩ wakwo gũtungate reke ũgemu wakwo gũkenagie reke wĩthĩ wakwo gũtungate reke ũgemu wakwo gũkenagie. Thikĩrĩria na namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0703 748 325 0703 7 nĩ ũndũ wa wĩra ũrahumũka 703 njokere 7 48 325 gũthiĩ gwake atĩka ũkakore niĩ. Nĩ wega. Alright, rekeria na Judie. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu ithaka. Wega tuga Judie ti mũtumia Kamondo he mũndũ woria haha ati mũrisi atheka gwĩcine hĩndĩ oka. Mũtumia nĩ mũtumia maikaranĩtie na Kamondo haha ndetoicoka ikwa mwerekeroge auga Judie nake rĩu Judie he mũthuri Judie
Judie waigaji Judie gwetha namba yaku turikie Kenyambe njuge ati undu uria tu ungi support video no ni go subscribe ni tondu support iria ungiheana werorera kwi YouTube go and subscribe hau obia hau thani ukuna handu ha ready handikitwo subscribe hihinya hau tha ici ukiruragira subscribe nigetha riri nigetha the more agia views nyingi the more ura support utungata uyu thini wa YouTube channel. Thank you so much ni ndwa ihinda riega. Namba yakwa niyo 0727068211 we ungienda tuhoe hamwe tunyitanire na njira ya gukorwo tugitungata Ngai hamwe niyo na iyo niyo namba yakwa na thone jo Judie kugari ungienda kurathima andu aya tone matutungata umuthi ri nitwakuhe namba ciao nduri mugirie kumarathima ungeigwa bio no wagunwo nikiria maheana nijitagwo baruthi wa thayu ngoragwo gwa Kigoco FM ndiumete he mundu rona kai baruthi ingira TV akiuma gwa Kigoco ndio gwa Kigoco ona ndi ha ndio gwa Kigoco so rucio tucemanie tukiinekiriria hwaini cia handa wega thaa 11 cia hwaini. Thank you muno kuri andu a YouTube andu aria mari kuria Kamondo ni muini no gukorwo hena umatoe ni muini Kamondo ni muini nikio ina ni inete ciake nikio ina ciake ungithie ku YouTube ni ugukora no riu ri nitwenda gwika collection imwe niturathondeka channel original ya Kamondo na tondu rimbo ru waigua aina ruoge mu ni rweru ri na hena collab mareki na Samikei ri iyo eraikio thiini wa channel yake tugoko ha tumutangathire Owethenia niki na Ngai ni akuwi mageria maria wiwi gikombe kia wega waku ni kiihuru weterera irehi ta Cornelio kinyia hau niroka ungithie channel ini yake ndukambe go subscribe tha ici niroka uthia guteithia mundu ungi acio mahingurite ni andu angi twina yake njeru iroka na ningenete muno ni kugena murata mwega uguhota kuningaithia na njira njega uguo he bata ndui riu we ndungihota gwicokeria ngatho unie riu reke ngucokerie tondu riu YouTube nie njugaga no guthie kuonwo njugaga ni kuria kurihwo riu ona macambiki makwa ndikimere magieterere tondu gweterera ti kuinaina waiting is not fibrillation kiu ni githungu ndaria na wira mwana waku ndakandike kiu tondu akagwa riu ni giakuheithio. Alright, Judie nae ni ukoragwo wi muini na uini kaingi ungihunjia wi muini uini ni uthia tororira riu twire witagwo atia YouTube njitagwo Judie wandike JUDIE na kuu ni ugukora nyimbo ni ugukora nginya mahoya maikie kuu tondu na ni ndi muini ni hoyaga na ngaikia mahoya recorded nigetha nawe mwiroreri wakwa tuike wa kurathimwo subscribe uguo no guo support iria turenda tondu thiku ici tutikiendagia CD ini tukaithia andu atare haha niturona Bishop Mehemehe ndakoragwo guku Ruraya mundu gwitwo Mary Favor die guku Karua Jasa ni haha ni amugeithia muno mwageithio ni mundu gwitwo Paje from Kawaida asante Muthoni Kai mundu gwitwo Julican Liase mundu gwitwo mamake Mike mundu gwitwo Peter Goodluck mundu gwitwo Anita Njoroge Jane Muthoni Damaris Ngoge Mere Karuku mundu gwitwo Recho Kimbandi ni ndamuona guku ndona mundu gwitwo riri Esther Wairimo ino kino arandora na die ndai ndore irore na ku mwageithio ni Faiz Shiko Beatrice Kuloma ndugo to Merimboro Kariuki Trace Nyambura acio nao me YouTube kwina Sara Waja kwina Mary Buru Winnie guko Owen Burkeriga oyo manenga itimundu wa thi Kamondo is a blessing. I would like to meet this young man personally. Bas ndio kwako namba yake Margaret guko Nancy Gathoni thank you Esther Ndegwe guko Tabi Wangoye guko Sister Nice guko aya Sister Nice batika Mr Nice ko Favor wajiko Steven Murithi thank you Grace Njogona thank you mudugo to Ikayere Joseph thank you na ria giothe mekuria YouTube andu Facebook thank you Ngai witũ mũrathime ni undu wa guka magibena thank you muno makiria ani Njoroge thank you na inyuĩ ya giothe itanatambũra God bless you ni tumwendete ni tũrĩũkaga live na to watch bye. Thank you so much.